Tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega omuthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu waruma gwitu mwe muto no thayo na thumbi na ruhuho. Prince, good morning. Good morning, my brother. Wakira ta muthuri. Wito gutirikanaye. Karibu sana. No thayo. Thank you. Kwanyu no menya riu twanjiria kina ngovu. Twacoka tugoka riu nyingi mwena uyu ungi. Twacoka tugoka tutambiriire. Tamburuko ya Nyandarua. Tukagwa Nairobi. Na gwitu gwi thayo. Uria kina ngovu andu ni ega mena thayo. Ni kuraurite andu no marakirima waru. Ona korwo waru itu ni ugikoragwo na issues muno twanaria ndeto icio muno nituri ukari mwe twari uhoro wa waru tondu kina ngovu ni twagire atongoria niki guthia na mbere ni atongoria mwaga kana atongoria ria tuthuraga ri ni atongorio matacaragia atongoria well ni wamiga wega ni atongorio matethaga atongoria uria tugire riria twiriga haha aria meko hurana na mathina maria menamo tondu tuthuraga atongoria meciria maitu me national politics maundu ma bururi tukaga guthura atongoria aria meguka gwika atia gucenjia haha turi uguo ni twikina ngofu andu akina ngofu no marathie magikuritie meciria na ni turi kiigua uria marikiuga na guku mbere uria Ngai ari kiuga ngurehere ngeithi cia mutumia witagwo nyina wa andu. Yes. Ndaumaga mitambo-ini na ni anjira ngugeithie umuthie na ageni marathie kumugeithia aria barainya kuria gwa Karangatha na ndina ngeithi ingi cia Dr. Cat hana atia anjira ngugeithie muno ni mwega na kahe karia gaitu umuthi ni birthday yake na kimwana witwa Jeremy. Happy birthday yake. Happy birthday Jeremy. Happy birthday. 10 years ni ahingite thukuru 10 years ni marahingire thukuru ira uguo umuthi ni go celebrate. Yes, nero mamawe mama wa Inooro ni akumucaria muno turie keki na ni ugeithitio ni andu aingi muno kuma riria maramenyire ni tugukorwo nawe ndiagite message makiria maigana rimwe kuma kundu guothe mukuri Mombatha gitagwo Joshua aranjirire ngugeithie muno he mutumia wi kuria Canada witagwo Batha anjirire ngugeithie muno ni ugeithitio ni andu aingi muno asante na ngeithita ngienda kuriganirwo ni cia Bwana wa kuria Zambezi na ujerie Bwana wa Zambezi oke tuhurukange nake twaragie muthuri ucio ni agenagia muno tukumwetha muthuri kiega muno history yake uguo tugeithia eroreri othe a Kimuri Bwana ugeithike muno tugeithia eroreri a Kimuri andu othe maru mabũrũri-inĩ na tugeithie eroreri othe a Inooro TV bũrũri-inĩ witu na tumere Kimuri ni kiranora bũrũri na ni kiramurikira bũrũri no geithio ni mundu witagwo Njeri wa Rutere no mwire ni andaire muno njuragiriria Njeri wa Rutere athireko ona ni turugite ni tuguthie Lagos Nigeria kumwetha Njeri wa Rutere kiri uguo akiamba agicoka agituika farmer akiingira kuria mwena wa Kieni na kuria Kabaru aingira ku mwena wa Kieni ri Njeri agituika farmer number 1. Very nice. Farmer number 1 kuguru no aratwarithia na kugo Njeri ugeithike muno Njeri wa Rutere. Thank you ni twamukira ngei karwano aheaga ka muthuri murata wa ithe warathitwo ni njuki ni ndikuganira riu ngatho nyingi muno na karibu sana. Asante. Ni turani tukigie na muthuri ugwitwo Maina wa OTC Reverend try kuona ke muthenya wa muthi no ni undu wa maundu maria marathie na mbere thiini wa magoti maitu ni tukwenda kwamba guthathaura na gukorwo tugithuthuria maundu maya niguo riria tuguikara nake atwire iguru rirauga atia na tuguthia atia koguo ni tura hope hihi Friday no eguka ni twakona muthuri ucio gwitwo Reverend Maina wa OTC wamuona umugeithirie muno. Thank you. Ningumugeithia ni murata wakwa na ni wega kumureha tondu maundu maria akoretwo akiaria muthuri ucio ri ungitwara na muno mathikiririe ri hari undu arauga na no ekio wega ndagutuma no akinyirie ndumiriri true no ramundehera ni twageririe kwaria bururi uyu muno
na nĩ ngũririkana mũtungatĩri ũmwe wa njĩrire atĩ akũrinũ arĩa Ngai aragĩria na arĩa monaga nĩ mathirire. Na ngĩmwĩra ihinda rĩtanathiĩ mũno rĩ, onawe nĩ ũrĩ ona ti gũthira mathirire, nĩ kwenda tũtendaga gũcokanĩria mĩario tondũ onia maũndũ nĩ maingĩhire. Tũtiendaga gũtinda tũgĩcokanĩria, no nĩ ũrĩ ona ti Ngai wa tũgeretie njĩra ĩrĩkũ, ĩno mwauga nĩ Ngai. Nĩho ndenda twanjĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũrĩnyitĩrĩra cia kĩndũ gĩgwĩtwo extrajudicial killing, wĩ wakiri na wĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, nĩ tũrĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo extrajudicial killing, nĩ tũrĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ, o tũgĩtagĩrwo na wakiri ũcio ũngĩakorwo agĩkinya. No tareke twanjĩrĩrie na haha hatĩ kahinda kanini mũno tuona kanitha wokĩra, Evangelist Teresia Wairimu, atongoria arĩa angĩ a makanitha magokĩra na boldness ĩtarĩ yonekana, makauga tweciragia ũyũ nĩ Ngai, no haha hatirĩ Ngai, kagwathire atĩa? Na athuri aya erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigiji na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, twamonaga maturĩtie maru hekarũ-inĩ, mathabahu-inĩ, o kũndũ mathiĩ magaitĩrĩrio maguta. Maguta kamarĩ mathararĩ. Thank you. Njuge ngwamba ku appreciate kanitha na atungatĩri arĩa rĩu mokĩrĩte kwaria, na appreciate mũno maitũ wa kanitha wĩtagwo Bishop Teresia, tondũ nĩ araririe na ũcamba mũno, tondũ nĩ wega mũndũ angĩhĩtia njĩra acoke magomano-inĩ ma njĩra gwĩka atĩa, na nĩ Biblia yugaga kwĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra na age gwĩka atĩa, na nĩ twahĩtirie ikinya. Rĩu nĩ gũcoka tũracoka magomano-inĩ ma njĩra gwetha kĩ? Gwetha harĩa twahĩtĩirie ikinya. Ũguo nĩ njũĩ kanitha na maiko gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagwo nĩ toro. Mũndũ ona nĩ aringagwo nĩ iringio wĩ gĩtĩ-inĩ ona wĩ ngari-inĩ. Ona okorwo nĩ kwagĩire na oversight kanitha ĩkĩaga kuona maũndũ maya tene, tuge nĩ hĩndĩ tũramona, ona rĩu kwĩna ihinda rĩa gũ-correct maũndũ harĩa twahĩtĩirie kĩ? Ũguo ingĩenda ku-encourage kanitha gũthiĩ na mbere kwaria na ũcamba na ũmĩrĩru mũingĩ mũno, tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twĩ haha hĩndĩ ĩrĩa ũhoro warĩ igũrũ mũno wa makanitha, na nĩ ũkũririkana kanitha witũ nĩ wokĩrĩirwo mũno, na nĩ niĩ ndatongoretie. Nĩ ndakwĩrire ũhoro wa mũndũ wetagwo Absalom. Absalom arĩ mũndũ arĩ na rũrĩmĩ rwega mũno, wahenagĩrĩria andũ, na ahenereirie nginya athĩnjĩri Ngai a ithe Daudi. Athĩnjĩri Ngai arĩa makoragwo na ithe Daudi mũthamaki, akĩmahenereria magĩcoka kĩ? Mwena wake na magĩthi makĩmũitĩrĩria maguta atuĩke mũthamaki. Ũguo ti hĩndĩ athĩnjĩri Ngai mangĩhenererio atĩ matuĩke nĩ mamanipulate-wo, nĩ ũndũ ũtũrĩte kuo nginya kĩ? Nginya maandĩko-inĩ. Ũguo tũtingiuga atĩ atungatĩri aitũ atĩ matiaragĩrio nĩ Ngai, tũtingiuga nĩ gũkoma makomire, no tugire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire kuo wĩkagwo, atungatĩri makĩhenererio ta ũrĩa Absalom mahenereirie athĩnjĩri, magĩcoka mwena wake magĩthi makĩmũitĩrĩria maguta. No ũndũ ũcio ndwagiririe Ngai gũcokia Daudi kĩ? Ũthamaki-inĩ. Ũguo na athĩnjĩri acio rĩ, no macokire kwa Daudi na Daudi akĩmarekera na magĩthi na mbere kũruta magongona, na magongona mao rĩ, Ngai akĩmetĩkĩra. Ũguo ti kuga atĩ tondũ kanitha warĩ mwena ũyũ rĩ, magongona maitũ Ngai nĩ ekũmarega. Ona rĩu twakaĩra Ngai no egwĩka atĩa? Na no njĩrĩga kuga o haha kĩmũrĩ-inĩ, ngiuga kĩrĩa gĩatũmire kanitha ũcoke mwena ũcio rĩ, ti tondũ kanitha nduonete. Kanitha nĩ kuona wonete mũndũ mwega, mũndũ wĩna ngoro ĩhana ta ĩrathiĩ ũrĩa kanitha yenda, mũndũ ũrarĩrĩra kĩgongona-inĩ, no ngoro ya mũndũ ũcio rĩ, tiguo yarĩ. Na nĩkĩo he mũini wa rwĩmbo ainĩte akiuga ngoro nĩ ta kamũtitũ. Ĩno rĩ, ĩno yarĩ kamũtitũ gatumanu mũno. Ũguo tũtionire ngoro ĩno wega. Rĩu nĩ hĩndĩ tũroka gwĩka atĩa? Kũmĩona. Andũ arĩa mahoere thirikari ĩno mahoire with a genuine heart, makĩra Ngai tũkwenda thirikari ĩrĩkũ, tondũ he maũndũ yatwĩra magũteithia mũthĩni, magũkĩria economy, magũkĩria Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ. Na mau nĩmo maũndũ marĩa tũreka atĩa? Onokorwo nĩ twageririe gũtarwo na njĩra nyingĩ tũkĩaga kũigua rĩ, twethaga ũkinyanĩru. Twethaga kĩ?
o gukinyanira no haria Gikuyu augite nĩ ciaraga ũru na mwene ikairie ĩno nĩ guciara yaciarire ũru tuikairie na rĩu tutingiuga atĩ tutinde kuheo mbegũ rĩngĩ atĩ rĩu tondũ nĩ yaciarire kambere ũru rĩu ĩikare ũguo nĩ cokio heo eciare wega ta njĩra atĩrĩrĩ o tũkĩrikagĩra maũndũ-inĩ maya nĩ kũrĩ wendi wa andũ na nĩ kũrĩ wendi wa Ngai true haha hathire atĩa tondũ rĩrĩ atungatĩri mariũkĩra he mũthuri nduĩke akatũma ndiganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake wenjaga rori nĩ pastor wĩkĩraga macicio etagwo pastor nĩ ngũririkana rĩtwa rĩake na arokĩra we boldly arauga ndamuona wĩ kũrĩa wa kũrĩa buruburu arokĩra arauga atĩ the devil comes to steal to kill and to destroy Rivers of Joy Church, Rivers of God Church. Ndikenda ndatũma ndiganĩrwo nĩ rĩtwa mũthuri ũngenagia mũno ũtemaga rori nĩngũmũririkana onani atĩrĩrĩ agokĩra na akauga ĩno ũyũ ti Ngai haya Reverend Evangelist Teresia Wairimu agokĩra akauga twecirĩtie ũyũ nĩ Ngai haha hatirĩ Ngai angĩ magokĩra aingĩ mũno ona he ũngĩ very young pastor I think we harĩa handũ hegwĩtwo Thika Road na Ngai gĩtwo Star something nake agokĩra akauga ũũ nĩguo Jehova Ngai ekuga na still hĩndĩ ĩyo o aya othe no tũramona makĩigĩrĩra andũ aya moko hĩndĩ ĩmwe rĩ tene rĩrĩa Isiraeli mendaga gũthamakĩrwo ũrĩa mendaga rĩ nĩ mathire mbere ya Ngai na mbere ya Samueli na magĩteta mũno Samueli arĩ mũthĩnjĩri Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩwe kũmathamakage magĩteta mũno Ngai akĩra Samueli atĩrĩrĩ mathurĩre kĩ mũthamaki akĩmethera kĩmwana kĩarĩ gĩthaka mũno gĩetagwo Saul wa Kish Saul gũtuĩkaga arĩ mwanake warĩ mũthaka kũraiha na igũrũ na ũhoro nĩ mũritũ mũno tondũ Saul nĩ athiomaga ta anabii acemania na anabii aragia ũrĩa anabii mekaga atĩa ndiuga nĩ wona rĩu harĩa njerekeire he prophesied na nĩguo tuonire thirikari ĩno yoka kanitha-inĩ yekaga ũrĩa atungatĩri mareka atĩa ona nĩ tũkuoya Biblia na tũhunjie ũrĩa kũhunjagio nĩ tũkuoya moko na igũrũ na tũhoya ũrĩa gwĩkaga atĩa kũhoyagwo nĩ tendencies cia Saul no Ngai nĩ amerire mũthamaki ũyũ nĩ akamũhinyĩrĩria mũno na nĩ agatua na kĩanyu ngombo na nĩ agatua airĩtu anyu thuria ciake nĩ ageka maũndũ moru mũno na nĩ akamwongerera magoti maingĩ mũno nĩ akamũhinyĩrĩria na nĩ mũkangaĩra na ndikamũigua na nĩguo gwekire atĩa gwathire maũndũ maya tũrona bũrũri-inĩ ti maũndũ merũ mũtongoria witũ wa bũrũri rĩ onake ararathaga ũrĩa tũrathaga kĩ tũkona tarĩ ũmwe witũ ahunjagia ũrĩa twahunja tũkona tarĩ ũmwe witũ ũguo rĩ mũndũ wa thĩ nĩ aiyagwo maiyo tũkĩiywo maiyo tũkĩaga kuona wendo wa Ngai tũkĩona wendo witũ na tithwa mbere ona rũrĩrĩ rũu rwarĩ rwa Ngai aethurĩire ona ruo no ruonaga wendo kĩ wao na Ngai rĩ Ngai atũheaga free will Ngai nĩ atũhete free will wĩyathi wa gwĩka Ngai kĩrĩa gĩtũmaga maiko wone mũndũ agĩthiĩ kũnyua njohi na Ngai ndorage cuba ĩyo kana ndamũrage rĩ nĩ wĩyathi wa gwĩthurĩra Ngai agakũhe roho wa kũmenya atĩrĩrĩ ũndũ ndĩreka nĩ mwega na ũyũ nĩ na consequences cia ũndũ ũyũ nĩ ici cia ũndũ ũyũ nĩkĩ ũgĩthi gwĩka rĩ nĩ ũramenya kwĩ maũndũ marĩ nyuma kĩ thutha ũguo athamaki othe rĩ ti Ngai ũthuraga Ngai nĩ etĩkagĩria andũ methurĩre kĩ athamaki na Ngai kwĩ hĩndĩ athuraga athamaki akũherithia andũ na kwĩ hĩndĩ athuraga athamaki agũteithia kĩ andũ ũguo kwahoteka ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai etĩkĩririe wendo witũ wĩke atĩa na tondũ ũguo rĩtwa rĩake nĩ rĩorona nani bishop ũcio wa Buruburu araugĩte Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe free will rĩ
Biblia yuga Ngai nĩendete andũ mũno tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ rĩmwe nĩ acelvaga wendo wake eke wendo witũ no ngĩthoma Biblia-inĩ it is full ya instances kũndũ Ngai etĩkagĩria mũndũ eke wendo wake. Ndero etagwo Bishop Kiama exactly Bishop Kiama na geithĩke na mũndũ kũmuona mwĩre oke Bishop Kiama atwe cia bũrũri rĩmwe Ngai nĩ etĩkagĩria mũndũ wendo kĩ na nĩkĩo ũrona nginya Israeli nĩ arametĩkĩria mwenda mũthamaki mwĩthurĩrei mũthamaki ũguo tũtingiuga atĩ maũndũ mothe nĩ wendo wa Ngai ũyũ warĩ wendo witũ tũrasuffer consequences cia kĩ cia wendo witũ tungĩenda gũcenjia wendo witũ rĩ na nĩho Bishop Teresa Wairimu arauga rĩ kwĩ mũndũ ũkũinũ tungĩenda gũcenjia wendo witũ kwĩ mũndũ kũrĩa andũ mekũinũka na ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ meke atĩa na ũngĩigua kanitha wambĩrĩria kwaria kwĩ mũndũ ũgũthiĩ gũkũinũka wĩhũgĩre ciugo icio mũno it is not just going home kwĩ mũndũ ũrĩinũka maiko kũinũka kwĩ mũndũ ũkũinũka nĩwe ciugo iria ciaragĩrio pulpit-inĩ nĩ irĩ hinya mũno iria ciaragĩrio kĩgongona-inĩ nĩ irĩ hinya mũno na Ngai ciugo icio nĩ okaga gũcirũmĩrĩra mũno no twambie kuuga atĩ kwĩ mũndũ ũkũinũka twetereire atĩ gĩthurano gĩũke no kanitha wambia kũratha kwĩ mũndũ ũkũinũka rĩ nĩ wega twĩhũgĩre ndeto icio mũno ta bũrũri ke tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere atĩ ũthamaki ũkeyũkĩrĩra guo mwenyewe ũgakora mũndũ marũgamĩte andũ mathiĩte makĩaranagĩria andũ mathire makĩingĩra ngoro-inĩ cia andũ mũno atĩ ũthamaki ũcio nĩ woka naguo nĩ wanjia kwĩhũra kwĩrĩa guo mwenyewe tũkĩrĩ na igoti ndeto ĩno igoti-inĩ ya mũnini wa president Mũhagũre no rĩu twakinya hau tũkerwo ti Mũhagũre tũkerwo atĩrĩ kũringana na watho we no mũnyinyi wa president tondũ ndarĩ kũrahĩtũkwo thĩinĩ wa mĩtaratara ĩno tũrehetwo kĩwatho na tũkĩrikagĩra ona spiritually kĩroho kĩwatho twĩha nginyanagia na haha atĩ ũhoro no ũrathiĩ na mbere kwĩna macira rĩu mathiĩte makĩigagĩrĩrwo macira tũrerwo nĩ megokinya hakuhĩ igana rĩa kĩndũ atĩ nĩ megũthiĩ matwarĩte ũhoro ũyũ tũhota ũkanaigua nginya tũgĩka gĩthurano twĩha rĩu actually harĩa tũrĩ rĩ rĩrĩa twĩrĩga haha rĩrĩa twarĩ na Charles Mũnyui nĩ ndagwetire kaũndũ ngwenda gũkũririkania na ngĩkwĩra Kenya harĩa twerekeire in the next 2 weeks tũrorete kũingĩrio kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis atĩ rĩu tũrageria gũthathaũra katiba tũmĩone no na ndĩraumĩra wega onayo rĩu nĩho tũ na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngũririkana my brother nĩ endire kuga gũtingĩthiĩ ũguo ngĩkwĩra nĩ ũrona scenario ya atĩ no tũkorwo na deputy president erĩ next week kũngĩhoteka atĩ ũrĩa maũndũ maya maratuĩka matwarwo parallel Gachagua impeachment motion yatwarwo parliament ĩhĩtũkio the following day twarwo senate debatwo Thursday ĩhĩtũkio Friday wĩigue president ya nominate candidate athiĩ bunge nĩ approve na apishwo hwainĩ scenario ĩyo rĩ o ũrĩa twaririe haha noguo ya unfold rĩ tiga rĩu harĩa hatirĩrĩ nĩ apishwo hwainĩ na kĩrĩa kĩagiririe apishwo nĩ tondũ kũtonda nĩ aumire mbere ya conservatory kũgirĩrĩria mũthamaki gwĩka atĩa no rĩndĩ Kithure Kindiki nĩ ekũrũ nominated to the president legally ũrĩa kwagĩrĩire within the timelines iria ciagĩrĩire tondũ president ahetwo thikũ 14 thikũ ici 14 rĩ it doesn't say kana nĩ ndagĩka ya mbere kana nĩ ya mũico you can do it any minute president yachuzire kũmĩka the first few hours parliament hetwo thikũ 60 thikũ ici 60 rĩ ndĩrakwĩra nĩ mũthenya ũrĩkũ ũguo yachuzire kwĩka the same day harĩa thirikari yahũrirwo cengarĩ na haha nĩho katiba itũ yatũteithirie mũno harĩa ya created independent arms of government ithatũ na judiciary ĩgĩkorwo independent tondũ korwo judiciary itũ ti independent na no nguga bũrũri witũ rĩ still
ona impunity igoti nĩ rĩteithĩtie mũno kũnyihia impunity ĩrĩ okuo nĩ nyingĩ mũno, it's very rampant, no igoti nĩ rĩteithĩtie tondũ tiga nĩ igoti rĩ Friday hwainĩ kana Saturday the following day Kithure Kindiki would have been a deputy president mwĩhĩtithie korwo na igoti narĩo rĩrĩa arutire conservatory orders kana rĩthiĩ default process ya impeachment riuge ndĩrarĩ kĩ fair. His Excellency Rigathi Gachagua would still have been duly elected deputy president ũrĩa arĩ rĩu thaa ici tondũ thaa ici he is a duly elected deputy president thaa ici nĩwe wĩ wabici na onokorwo nĩ twamakagio ndũgecirĩrie rĩ kana ndũkagwete rĩ thaa ici kũngĩthiĩ ũndũ bũrũri the second in command nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua. If anything happens, Kithure Kindiki is very far away from the lineup, from power. Rigathi wa Gachagua ndari aranywa muma constitutionally recognized deputy president. Rĩrĩa order ciaumire. No rĩu rĩ igoti rĩ rĩrageria gũthathaũra atĩrĩrĩ macira maya marehwo rĩ maingĩ nĩ magũtaũra katiba. Na marehetwo macira maingĩ petition iria itwarĩtwo ndigwĩciria gwĩ civil society Kenya ĩtarĩ naki na cira ĩrenda kwa joinwo kana ĩtwarĩte. Ũguo macira maya rĩ ngwĩciria nĩ megũtũtwaranga nginya next year kĩndũ May June. Nĩ macira tũgũthianga namo tiga o igoti rĩcirĩirie kuma consolidate. Na nĩ maregaga rĩmwe tondũ tarĩ uri he macira mara consolidate to mamwe mararĩ Kirinyaga na mamwe mararĩ gũkũ Nairobi na mawakiri deputy president magi contest na makiugo nao matia consultirwo tondũ rĩrĩ tio mena cira ũrĩa wĩ Kirinyaga o megũthitangĩte cira ũyũ wĩkĩ wĩ Nairobi. Ũguo no megũ contest macira macio kũnyitithanio maingĩ no eventually tũtiriaga macira kuma 20 me independent. Rĩu mawakiri mothe rĩ mawakiri arĩa bũrũri ũyũ wonaga makĩenda kũrin politically othe marokĩra makaroka igoti-inĩ. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ no wĩcirie nĩ demonstration ya mawakiri ya law society kũ othe marokĩra mageka atĩ nginya ũrĩa ũtahetwo wĩra nginya ũrĩa ũta represent mũndũ nĩ arenda kũiguo ona niĩ ndĩ mũrata wa igo ndĩ mũrata wa petitioner ona nĩ ũronire nginya he cira president ara mention it ta one of the respondents onokorwo ucio ni ureheririo uratwarĩtwo nĩ Kamotho I think nĩ Kamotho uguo thaa ici rĩ nĩ tũkuona macira parliament ũkuona nĩ thitange senate me igoti-inĩ mena mawakiri yao rĩu president nĩ arakĩehereirio tondũ ndũngĩthitanga president as a person no rĩu rĩ attorney general na mawakiri yake Rigathi Gachagua na mawakiri yake law society we have a lot of organizations ginya egiretwo okwa a lot of civil societies ciina maci rĩu kĩmawakiri mambe meke atĩa mathimane hinya koguo ona cira watuo kũringana ũrĩa utegũthiĩ taru nĩ marerĩtwo aya atatũ meyeherie recuse tondũ kũrerĩkana inyuĩ twamũrora mũtingĩhota gũkorwo mũgĩtũhe ũhoro ũyũ matironeka me impartial. Mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathi Gachagua nake akauga nĩ gwĩkĩrwo bench ya angĩ atano no nĩ rakĩgũithio koguo nyingĩ appeals ici nacio cigũtũtwara atĩa still again maybe what Kenyans should prepare for ni macira maya within the next 1 week nĩ mekwambia kũboa andũ tondũ hatirĩ orders nyingĩ igoti rĩkũheana rĩu nĩ back and forth ndirona orders cigũka na ihenya rĩu nĩ back and forth na watho tutikwenda majaji ya turenda aya appeals tondũ cira ũyũ kiuma high court no nginya ũthi every matter harĩ icio ciothe makĩria maigana rĩmwe most of them nĩ igathiĩ appeal ona cia consolidate ituĩke 20 most of them nĩ ka appealwo whether it's the government
or the petitioners nĩ ikapirwo ona gwĩ kũndũ thirikari onayo nĩ petitioner ciapirwo nyingĩ no igathiĩ Supreme Court. So here is a matter of back and forth. Rĩu haha nĩ Kenyans meterere andũ mambe meke atĩa. But as we talk now, Deputy President wa bũrũri wa Kenya nĩ mũndũ wĩtagwo His Excellency Rigathi Gachagua. Ono korwo rĩu nĩ Deputy President ũtakĩrĩ na mahinya. Tondũ nĩ tũrakĩonire nĩ atunywo thigari ciake, aruti a wĩra, nĩ atunywo mũciĩ wabici. Rĩu rĩ nĩ Deputy President we andũ-inĩ constitutionally no Deputy President no nĩ Deputy President ũtarĩ kĩ na mahinya. Ndiũĩ itua itanya rĩa president nĩ rĩrĩkũ. Tũrĩ na wakiri haha gwĩtwo Steve Bogua nake aratwĩrire nao nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo acokerio thigari ciake. Ningĩ nĩ gũthiĩtwo rĩu nĩ ihoya rĩmwe rĩhoetwo actually rĩho nake agathiĩ on behalf ya andũ aya 108 nake agathiĩ igoti-inĩ kuga maravutirwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu rĩ macio nĩmo macira marĩa tũrera Kenyans rĩu twĩharĩirie macira back and forth tondũ ona IG no egũthitangwo nĩ ũndũ wa kweheria security yake ya Deputy President. Well, eventually nĩ tũkuona orders, small orders tarĩu cia gũcokerio security. That's one of the orders we expect, cia gũcokerio wabici na hihi staff na gũgĩcokio kũrĩa official residence. Those are the orders iria tũra expect. No rĩu rĩ ti kuga atĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ atuĩka Deputy President wĩna hinya, tondũ angĩnengerwo wabici na nengerwo thigari cia kũmũrangĩra na ngari icio rĩ na imo budget rĩ rĩu ndarĩ na kĩ. Mĩcemanio ĩrĩa aracheaga ya IBEC na those other ici cia citagwo non-governmental partners angĩimwo mĩcemanio ĩyo rĩ rĩu nĩaga kĩ nĩaga wĩra. We will have an idle Deputy President. No acokio nero gĩikarage mũciĩ ũcio na wabici ĩyo tindaga kũu. Na rĩu rĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwaria Sunday ĩrĩa umire thibitarĩ onawe ũngĩcokerio thigari icio rĩ you be very careful nĩ aya wareherwo. Ndũĩ ndarĩ na ciana ciake ciĩ thirikari ciĩ borithi-inĩ atĩ nĩcio ekũneo. Andũ aya wareherwo rĩ nĩ agacerwo aya ũraugaga maratũmwo. Nĩ ndĩronire nĩ aretĩtwo DCI kwandĩka statement ndarĩ arathiĩ. Well, it's within the time although nĩ akĩhetwo ihinda na ndathire. Ngwĩciria mawakiri yake no megũkĩhandle that matter. No rĩu rĩ onake no egwĩkwĩra atĩrĩrĩ andũ aya ndareherwo manangĩre rĩ maya gũkorwo moka gũ complete mission ĩrĩa ndĩraugaga. Rĩu onake rĩ no njũĩ kũrĩ o maũndũ areciria ta mũndũ ta mũthuri wĩ mũciĩ wĩna mũtumia na ciana. Ũguo maũndũ mamwe rĩ matirĩkorwo na impact ona acokerio wabici. Kĩndũ wega rĩu nĩ Kenyans metĩkĩre atĩ maũndũ maya tũgũkorwo namo for the next few months, mĩeri 5-6 tũgũkorwo tũgĩka atĩa igoti-inĩ back and forth. Na politically it is not good for the president. Politically maybe ũguo nĩguo nĩyo yarĩ intention ya Deputy President. Rĩrĩa amenyire nĩ ngũtimũriwa rĩ na akĩmenya harĩa aratimũriwa rĩ akĩmenya atĩrĩrĩ no hote ku buy time in office through processes irĩkũ ici. Tondũ hihi nĩ ndĩra expect tondũ matters ici nĩ tũgĩcionete, we have gone through the motions. Niĩ nĩ ndĩra expect igoti eventually nĩ rĩkaheana order atĩ impeachment the process was not fair enough. Ũguo ĩcokerwo process ĩyo na ĩngĩgacokerwo rĩ does not assure us that Deputy President nĩ agasavwo nĩ Parliament. Most likely Parliament nĩ kamu impeach, although rĩu nĩ njũĩ no agakorwo na tũkura twake tondũ ta rĩu ma MP akĩrĩma rĩ nĩ maraiguire ũrugarĩ ũrĩa wĩkĩrĩma. Nĩonire mũheshimiwa ũrathiĩte handũ kũrĩa tũindo twake arerwo mũthuri inuka mũthuri nĩ ũkũhũrwo hana ũguo na ngũcia nĩ MP waku kũrĩa Kinangofu. No ũguo nĩguo arainũkire. Ũguo nĩ tondũ wa ũrugarĩ ũcio rĩ hihi ma MP aingĩ akĩrĩma rĩ maya kwaga kũvote second impeachment.
no ti kuga ndakaeka atia ndaka impeachwo. So agiko deputy president arenda ku buy time, process ino ingicokerwo ri ni gukorwo wabici nginya next year mweri wa 6 na ku agikorwo hindi yo ni ekuigwa ni arenda kuga undu ungiri tondu riu no akione atiriri mundu tutirutithania wira. As it stands, deputy president na president matirutithania wira ringi. Uyu giki ni kihiko kiumane, uyu ni mucii muthiru, aya matirutithania wira, uguo no nginya ebange na guku mbere ri tondu ni muteti na guku mbere nguthi atia. Hihi kamwira tukinye process iyo ingithire ri akiuge uria nake arenda hihi magicemanie kiharo tondu next year mweri-ini wa 6 siasa igakorwo ciambitie, andu ni megukorwo mambitie gwetha giti nginya president onake ri agakorwo agietha giti gia president acoke kiharo, agakorwo agicoka kiharo na noguo gakiyumiria ingi. Hindi yo no makirane atiriri tondu ni turaremanirwo tucimanie kiharo tuthimane ki tuthimane mahinya na ni ndireciria intention ya deputy president ti kuregera giti-ini ni gwibanga tondu hau niho andu aingi maroria atiriri aikorwo ni urona POP yo mutingirutithania ira na mundu uyu aikorwo ni urona POP yo mundu uyu allegations iria we aheanite deputy president ithuĩ thĩinĩ wa wandĩki wa mohoro tũramwĩta deputy president Mũhagũre no watho naguo ũrauga nowe wĩkuo. Koguo thĩinĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua andũ makauga atĩ angĩkorwo maũndũ accusations icio wĩrĩtwo nĩ DCI ũkawandĩke, angĩkorwo biũ nĩ ũraciona-rĩ ko tangĩgĩthiĩ ũneane irũa uge nĩ nda resign uge atĩrĩrĩ you know na turaga ugaga ati we ni ari kuri umite na ndaciaritwe deputy president na ite icio ni kuheo araheirwo no akinye handu esirie ku resign kana is there a point he's trying to prove? My brother ritwaragia muno muthenya uria deputy president arwarire ri agithie thibitari ri well ndari skeptical ati ni murwaru na ni ndakwiriria atiriri mundu ucio giko kiweka well ni ararikire murwaru na Ngai aramuhonia no angikorwo yari kandi yathakagwo ri ni athakire kandi yari kuraya muno na njuru muno ya sambaratishire mibango ya president na ngwiciria president donete uguo kau ndakonete tondu hau arwarire ri niho athukiirie fair process ya impeachment. Fair hearing which is part of the process yake ya impeachment na igoti ni join rikamu grant that igoti no nginya rikamu heki an opportunity to be heard tondu ni akiumirire na akioneka ari murwaru na arathi thibitari ni join mekuonania document which means gutirari na rush ya ku impeach. There was no emergency. Bururi ndurathamaga. It's not a state of emergency ati no nginya tu impeach mundu kugie thayo. Uguo ri ni tungiretereire thiku ciganona. Ni ndeciriria na tondu ni twaragia maundu haha na tuga predict ri igoti ni rikamuheo. Riu igoti ni rikamuhe. Uguo akorwo yari intention yake ri muthuri ucio ni egukorwo wabici nginya next year mweri we na 5 no egukorwo wabici ni undu wa kaundu karia tugaga atiriri ndiwi kana no iguaga atumia makira na atiriri mutumia ni agutigaga na agaku divorce no agaikara gwaku ebangage miaka mingi muno agaikara miaka 2-3 no gwibanga bangaga akiguraga tuindo tuthani agaetha tubia twa gukombora kanyumba agitwara kindo muthenya uria agokira auge ni guthie ona ni akumagaragia kinya stage ugithi wira na agakwira tuonane jioni babe waini ugiuka ugakora nyumba ihana tari gwakwa yakirwo ni nyumba njeru ugukite gucerio yana kiharo gia school. Uguo niguo deputy president areka deputy president ni aramenya riu ri ndari wire kuheo ni thirikari iriku tondu wira wa deputy president no aheirwo ni president constitutionally deputy president ndari wira
ona uyu aheo wa IBEC ri no uyu wa guchea cabinet committees no uyu wa guchea nyamu ici cia development partners no president wa mugaira ki tuira ithe ndamucokera riu deputy president yo nacokerio wabici yake na acokerio staff na heo mushara wake tondu indo icio ni egucokerio ciothe wira uria gukorwo naguo ni wa guthiruka gukwaria naki na andu president should be very wary tondu rarwa riu na mundu we utari naki na wira wa kuruta wira wake ni gwetha wira tondu riu agukorwo agietha wira gukuri andu ni murakionire uria ndirekirwo ni muronire ndiri wabici na ni mukiwe ndi mundu mwega ndi mundu aragia ma na mbere mukwenda twirane atia na riria oka gutwira nie ni njaragia ma nie ndi me interpretaga uyu unge aragia mahe maheni na nikio bare no yothe yoka nie ni ndi mwiraga ma na contest ya 2027 it will be between truth and lies. This is a contest area turathi riu kugikatia. It will be between truth and lies. Kana ni akarugama deputy president and I would encourage him. This is his moment. If he squanders this, there is no opportunity again. Kanya gatigoka ringi. Personally, if I would be allowed to advise him, the kwishi ihaha ici aheo ni igoti cia gwibanga ri ni bange tene ni aramenyire ciugo iria tweragwo ni mugathe Uhuru wa Kenyatta ndungithie nyumba yene gwathana riu ni ambie gwika gwaka nyumba ki yake ona ni ndironire UDA makiuga ni marenda kumudihwip kumweheria gukuika ki kiama-ini which means riu ni hinda hetwo ria kwambia gwegia na kiama. Of course ni njui ni muthuri mugi ndangikiaga kamwe twi handu ona kia wa nguku na ni ngwiritwo ngugeithie by the way ni mweshimwa wa nguku no wa nguku riu ni wega ambie gwaka nyumba ki yake tondu no ngwire Mike as we stand today politically Mount Kenya majority me mwena wa mugathe Rigathi wa Gachagua na ni gwenda hau ni tukuingira hau hariri ha riria oete ngoro cia andu ndari ngoro-ini ya muthamaki true no ni oete ngoro cia andu na koya ngoro cia andu o ati nginya aria maraikirie kura ya kumuhagura ni dronaga amwe yao mundu andi onekiraga project areka wathoma comments iria ci hare ukaigua kieha kinene muno gitukanite na mitheko tondu wa maundu maria marathie na mbere haha no twita bururi then political scenario ya bururi uyu hana ati ni gucenjia iracenjia na iracenjia na gikiro kiriku well darora uria thirikari ino ireka maundu ri muonere wakwa politically ni ndirona ta hena underlying issues tutaramenya ona truthful man atari aratwira tondu the last week has been very emotive ni ndironire weta nake ni ambia kurira ni arenda gwika atia kweherio ati nake ni arari uhoro wake wa gicigo giake na uhoro wa baruya muno na bare no Gachagua gwika atia aingatwo nayo ati ni ekoragi uhoro wa gicigo giake no uhoro wa Mount Kenya muno riu kaundu gaka ni kareherwo mki Wetangula which means kwina realignments politically na President William Samoei Ruto is a very shrewd politician ni mundu bangaga kandi ciake kuraihu muno giti giki gia president ri ambiriirie gugetha MP ungithikiriria arata ake ni makwiraga ona riria ri nyamu iria etagwo Pentagon no aiguaga he arauga atiriri kuna mahali tunaelekea uguo ndambia gugicorera haha ni kunene ambia gugicorera ki ona riu ri tiga ngoro ika mutitu uria tukugite ngoro yake ngihingũrĩrwo twirwo u niguo aracora ri he kaundu ke mbere gatari kareyumiria nawe ni akoi na nikio rona agikaria alignments ici ciothe
ingĩeheria deputy president wĩtagwo Gachagua ndehe deputy president wĩtagwo Kindiki no gũthiũna. Ingĩeheria speaker Wetangula ndehe speaker gwĩtwo Ng'ania no gũthiũna. Ingĩeheria CS ũyũ ndehe ũyũ no gũthiĩ. Na deputy president nĩ mũndũ ũĩ gũ take advantage ya political crisis. Nĩ atĩkaga mũno ta rĩu rĩrĩa kũratuĩkĩte Mount Kenya yacoka mwena wa deputy president Gachagua aroire Kindiki na kũrambĩrĩrio mwario wa atĩ Mount Kenya East na Mount Kenya West na ikabana maraita kĩndũ tũtarĩ twaigua ikaba maraita Mount Kenya South na Mount Kenya South ndeto tũtarĩ twaigua ithuĩ tũroĩ atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩkĩ nĩ kĩrĩma na gĩthuranaga gĩkĩ gĩkĩrĩma ũguo aramenya atĩrĩrĩ ingĩgayania kĩrĩma gĩkĩ maita merĩ matatũ rĩ nĩ ndeka atĩa I've taken advantage of that crisis rĩu rĩ of course paradigm irathiĩ ĩcenjetie kandi yake athaka kandi rĩ nĩ irathiĩ cikamburwo ngwĩciria ona andũ arĩa marathakanĩra rĩ no marona ũndũ gwĩ kandi arathaka tayo ya Kindiki nĩ athakĩte mũno nĩ ngwĩciria onake nĩ akoretwo bita mũno na judge ũrĩa waheanire order ya kũrũgamia kĩ swearing in tondũ nĩ angĩakorirwo score rĩu wĩna mũbira wĩ goal line no ndũngĩ score linesman rĩu wetereire referee na linesman ma consort moke mera makwĩre atĩrĩrĩ gũtha mũbira wĩingĩ wĩingĩrie kamũira ũkũgũtha wĩingĩrie rĩ opponents yaku githĩ matiebanga you have no opportunity to score iyo hau ngwĩciria nĩ onake rĩ of course ndũkĩingĩragia ciothe ndũrĩaga ciothe kandi itirĩa ciothe onake ũguo athakagĩra andũ ciaca onake rĩmwe no ekaga atĩa no ahũragwo mũtego na hau nĩ ahũrirwo mũtego hau ngugaga deputy president nĩ amũire maiyo na aramũkinya mbere no there are political realignments na tũgĩthiĩ 2027 nĩ tũkwambia kuona siasa cia bũrũri ciambia gwĩ shape ũngĩrora mwena wa western realignments iria ciambĩtie nĩ twambĩtie kuona rĩu atongoria angĩ tũratũrana na Wetangula na Mudavadi anatembea rĩu nĩ mokĩrĩte ũngĩthikĩrĩria deputy president na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie rĩ onake ndarĩ na confidence nene na Mudavadi na Wetangula Mudavadi atuĩkaga he's just there arĩ oho ndarĩ ona maũndũ maingĩ akishiba ametulia ako sawa rĩu kwĩna andũ maretwa Cleopas Marara na Tembea ũngĩrora mũndũ ta Eugene Wamalwa na kĩama gĩake nĩ kĩarehire andũ mbunge kina governor kina MCAs andũ acio mangĩnyita na western na bullfighter tondũ nake ũngĩmũthikĩrĩria rĩ nĩ anogetio mũno nĩkĩ nĩ thirikari ĩno nĩ anogete mũno mĩario yake andũ acio mangĩnyitana rĩ gĩcigo kĩa western politics nĩ cieka atĩa nĩ ciacenjia ũngĩthiĩ mwena wa Mount Kenya South rĩu Kalonzo no maintainite mũno no ũngĩrora andũ ta Mutula Kilonzo na senator ũyũ wa Makueni na ecirainĩ mũno wa deputy president ona nĩ ũrathiaga gũthitanga andũ macokio wĩra nĩ mathiĩte macenjetie rĩu siasa mũno cia ikamba-inĩ nĩ ndĩrecirĩria rĩu realignments ici nĩcio tũkwambia kuona new formations ciambia gwĩka atĩa cira ũyũ wĩ igoti-inĩ rĩ na nĩkĩo wĩ a matter of national interest nĩ ũkũdetermine mũno politics cia Kenya na bemwe nĩ ndĩrecirĩria you read those motions kĩndũ kĩmwe deputy president aretha igoti-inĩ nĩ gũtuĩka cleared atĩ maũndũ maya thitangĩirwo hatirĩ ihĩtia njĩkĩ hatirĩ ũndũ criminal this was political ũguo I am cleared niĩ ndĩ mũndũ mũtheru igoti rĩngĩ mũtheria na rĩmwĩtĩkĩria kũrũgama tondũ if he is impeached duly impeached miaka 10 ndageka atĩa ndagetha gĩtĩ no angĩtĩkĩrio nĩ igoti gwetha gĩtĩ hihi impeachment ĩno ĩngĩ process ĩgĩcokerwo rĩ resign na ambie gwetha kĩ na ambie gwetha gĩtĩ tensoke hau ha watho tondũ amwe makauga ti ũhoro atĩ angĩtuĩka duly impeached nĩ miaka 10 nĩ tene na tene wake gũtirĩ gĩtĩ akoya koguo kwĩna amwe marauga
watho wiha tondu amwe marauga aca angituika impeached ta mundu gwitwo Sonko ona giti kia munanda True. ndangiheo makauga angituika impeached uguo kurathie na mbere tiga riu kia munanda ona gutuika chairman wa kamiti ya macakaya ndangikate no kwi angi nao marauga atiriri ni miaka 10 riu ukarigwo watho wiha nikio katiba-inĩ itũ rĩ nĩ nginya clauses cia interpretation of the constitution tondu mawakiri o ũguo wonaga marĩ aingĩ noguo interpretation cia watho ikoragwo i diverse mwĩcirĩrie wakwa tiguo wa Kajama tiguo wa wakiri witagwo Celestine tiguo wa Faith Odhiambo na nikio urona igoti-inĩ rĩ ndũngĩmenya itua rĩa igoti rĩrĩ mũico rĩrĩkorwo rĩrĩkũ na nikio mawakiri amwe mara advance notion ya atĩ miaka 10 ndangĩka atĩa ndangĩrũgama angĩ makauga nĩ tene na tene ndarĩ gĩtĩ angĩoya gĩa state but still kwĩna angĩ marauga impeachment constitution nĩ ramwĩtĩkĩria kũrũga if he is cleared nĩ igoti na he policy yaheanĩtwo nĩ ngwĩciria nĩ ndamĩgwetete hĩndĩ ĩngĩ it was a policy statement yaheanĩtwo nĩ Chief Justice hĩndĩ ya Waititũ atuĩka impeached and then na cira ũcio nĩ watũra mũno igoti-inĩ na ngwĩciria ona rĩu ũrĩa igoti-inĩ Waititũ nĩ anageria kũrũgama ona rĩu nĩ ageragia kĩ Waititũ nĩ kĩama kĩamwĩtire gĩkĩmwĩra eherera mũndũ ũyũ tondũ wa maũndũ maya me igoti ndwĩtuĩka kĩ cleared so kũrĩ ona mawakiri maragio if the Supreme Court gives a president no eke atĩa no arũgame tũgweterera rĩu tuone process ĩno yothe ũrĩa ĩrĩkĩrĩra na tuone itua rĩa igoti from there macira magacokio igoti-inĩ whether no arũgame kana ndangĩka atĩa ndangĩrũgama methinks we nĩ akambia kũrũgama tuone kana nĩ egũtuĩka cleared nĩ IEBC tondũ IEBC amũclear nĩ eka atĩa nĩ atuĩka candidate no ti atĩ gũtigakorwo na macira ma kũmũgiria gwĩka atĩa kũrũgama watho wĩ interpretation nyingĩ mũno na nĩkĩo wonaga maita maingĩ ũrũgamagĩrwo nĩ kanyamũ karĩa getagwo pendulum of course it's for justice no nĩ kanyamũ kena mĩena mĩingĩ ona ti mĩena you know you can interpret it any way you want na nikio nginya katiba andũ arĩa mandĩkire katiba the framers nĩ ma anticipateaga mĩtaũrĩre different magĩkĩra nginya clauses cia interpretation yake ya constitution ũguo twĩna macira maingĩ mũno tũgũkorwo namo na ingĩhoya igoti nĩ rĩkũmũtheria nĩgetha politically rĩ siasa cia bũrũri ũyũ rĩ alignments ici tũrona rĩ whether nĩ egũclear kana ndegũclear one major formation ĩrĩa tũgakorwo nayo 2022 igakorwo ĩkĩrĩ nake tondũ kuga ndagũclear rĩ na kuga ndangĩrũgama gĩtĩ rĩ ti kuga ndangĩambia political party no korwo na kĩama tondũ political party rĩ is not a state office political party leader is not a state office no ambie kĩama gĩake na atuĩke party leader na twenderie tigiti ũrĩa tigiti cia political parties ciĩkaga atĩa irĩhagwo na kĩama kĩrĩa deputy president agakorwo nakĩo if nothing changes tondũ ndirona maũndũ maingĩ megũcenjia nĩ gĩgakorwo gĩ command voting patterns cia Mount Kenya na hau rĩ no ho angĩrĩra mũnyaka ketũke harĩrĩ tondũ nwaria cia kĩama ũmũthĩ kahora ndenda tũthi twĩnyũrĩte keki ĩno kahora ya gĩsiasa no aria cia kĩama kĩama kĩa UDA kĩngiuga nĩ kĩa mweheria rĩu rĩ that's another ũcio no cira ũngĩ gũ contest naguo kĩama kĩa UDA kĩna right ya kũmweheria na nĩ ndĩramenya nĩ process already ma initiate tondũ ũndũ ũrĩa ũragwetwo wĩragwo wĩho nĩ ndĩreciria already nĩ mambĩtie process ya kũmweheria kĩama-inĩ no nake rĩ no aga contest
itua rĩrĩkũ igoti-inĩ na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno maneherio ciama-inĩ nginya ODM ona Aisha Jumwa nĩ eheretio na aga contest kĩrĩa arenda rĩ no kũgũra ihinda rĩa gwĩba nĩ mũtumia ũrĩa tũkuaga ũrebanga o kahora ona cira ũcio no agatwara igoti-inĩ nĩgetha kamũira igoti rĩgũtua cira ũyũ rĩ akorwo nĩ agĩa na kĩama gĩake maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ ũtegwĩkwo kĩama nĩ njũĩ nĩ ekweherio ona impeachment yatuĩka the process was not fair no igacokerwo no before everything is adjudged matua mothe matuĩtwo rĩ twĩ next year mweri wa 6 ena ihinda rĩega mũno rĩa gwĩba hĩndĩ ĩyo na resign benefits ciake cia wabici enacio na nĩ agere ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kwĩyaka whichever way gũtikagĩe mũndũ ũkũhenia deputy president atĩ ena chance ya kũruta wĩra na president hatirĩ ũguo opportunity ĩrĩa nayo nĩ ya kwambia gwetha mĩitĩrĩro ya gwaka nyũmba yake rĩu nĩ ambie gũkira na gwetha athuri makĩũranagia atĩrĩrĩ tũgwaka nyũmba itũ atĩa nũona harĩa mũgathe Uhuru atũtigire niho tũgũco twambie kũrania tũgwaka nyũmba itũ atĩa nĩ atũngĩnyitanĩra twambe gwĩka atĩa twambie gũthondeka ithũnũ nĩgetha tũgĩe na itũra ũguo ndarĩ na opportunity ya kũruta wĩra na president rĩu nĩ ambie gwĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ ona angĩtuĩka matua mothe matuo na igoti rĩrĩkie exhaust options ciothe cia igoti na gũtuĩke nĩ impeach no atuĩke mũteti ũrĩa ũgatũ bũrũri-inĩ tondũ nĩ ũkorwo na kĩama kĩu gĩgĩkorwo na mbunge 70 mbunge rĩ mũndũ ũcio nĩ mũtongoria Raila atũraga gũkũ atarĩ kĩndũ leader wa opposition tondũ gũtirĩ constitutionally hatirĩ no nĩ aitaga atĩa nĩ auga nĩwe ũratongoria opposition Mbogo ekire ena rũgĩo rwake hau bũrũri watua nyama ĩgĩthĩ agetwo akerwo rĩu no atuĩke nĩwe ũkwoya ithanya rĩrĩkũ tondũ rĩu thĩ vacant Kalonzo Musyoka nĩ aremetwo nĩ kwĩhuria iratũ ciao cia Raila Odinga mũndũ ũrĩa rĩu ũngĩcoka ithenya rĩu angĩtuĩka nĩ exhaust kĩrĩa ciothe nĩ deputy president no ũngĩtuĩka na opposition leader tondũ angĩkorwo na abunge 70 mbunge rĩ na akorwo ena coalition ena twa mekũnyitanĩte na tuo rĩ nĩ arĩraga mbunge o policy cia thirikari citũregane na thirikari ikamwĩra aca ke twarie mũthuri no tũkũhe gatĩ tũtũ Raila araheirwo nĩ ekũhota kũnegotiatĩra rĩu kĩrĩma ũguo arendaga ena hinya angĩkorwo passion yake ya kũnegotiatĩra kĩrĩma nĩ genuine rĩu ena opportunity ya kũnegotiatĩra namba ĩmwe na gwaka mũciĩ wa kĩrĩma tondũ siasa nĩ ciama siasa nĩ kĩama agĩe na kĩama kĩu kĩgĩe na MCAs kĩgĩe na MPs kĩgĩe na senators kĩgĩe na governors na deputy all elective offices na gĩkorwo na now the offices branch offices mũteti nĩ kĩama kĩrĩa gĩtũmaga wone Kabogo na mũndũ gwĩtwo Moses Kuria makĩiguo mena kamũgambo nĩ ũndũ wa nĩ ciama ciao wa ciama kĩrĩa kĩraninire deputy president na kĩrĩa gĩkũmũnina nĩ kwaga nĩ gũka ũguo nĩ kũingĩra nyũmba ya mũthuri o ũguo na ũkambia gũthamaka kũu na nĩ kwene na Gĩkũyũ augire ona wakĩhĩ ndwathagwo nĩ mũruu very nice ndenda tũikerie tondũ tũgĩcokereria na nĩ ndona wakiri Esther Mũciri nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩ gũkorwo gĩtũjoin kahinda gatarĩ kũnene no he ibuku nyendete mũno nĩ njũragia andũ aingĩ mũno marĩthome kana gũkũrĩthoma na Gĩthũngũ kana Gĩthweri no niĩ ndĩrĩendete na Gĩthweri gĩtagwo Shamba la Wanyama Shamba la Wanyama nĩ harĩ gakũrũwe kamwe very tough ka politician tough mũno getagwo Mukimwa na Mukimwa ũrĩa auga nĩguo gũkũrathiĩ Mukimwa angĩaugire arĩa nĩ marĩo makarĩo icigu nĩ gwĩkĩka gũgekĩka nĩ akinyire handũ Mukimwa marĩkia kũingata mũndũ rĩrĩa arĩkirie kũingatwo kuma kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio mũgũnda ũcio gĩtuĩka nĩ Shamba la Wanyama na Mukimwa nĩ anjirie
ari mugi muno ngui ya ciara agithia kioya tugui tuigana ona tunoru twega muno na agithia gituhitha gwicoka ukiona ati kindu gigwitwo posho kana irio iria ciroka ikonekana iranyiha ng'ombe ciakamwo iria gicunje gitiramenyekana kuria kirathie kumbe githia kuheo tugui turia na mundu wothe wanjirie ku oppose mukimwa tugui turia tugiukira ugacikithio o ati hena gakorwe kangi kari thi wake wa mukimwa kahonokire ciarera getagwo mucheshi kahonokire ciarera ni irima konire rugiri-ini no kari karumwo na kareo ni ngui iriku iria ti mundu tureta ciugo ni ngerekano ya mabuku tondu mabuku niguo mako mahana ni ndenda twiciria atiriri he tugicokereria he andu makoretwo me very vocal thiini wa uteti wothe wa President William Ruto no amwe ao ni turona manjitie kweheria muno mundu ta Ndindi riu ona undu uyu wa impeachment ona ndanaingira ndiui riria wiriga kuona Ndindi nginya TV-ini yakirite wega muno no kwi muthuri ugwitwo wa kuria gwitu my brother ugwitwo Icung'wa ni very vocal na akauga ni tugutwara muthuri umucie na tugwika maundu maya na maya na maya na maya twacoka ni tukurania atiriri onao me hatikaini iriku tondu we nwe watwira ati muthuri ti President William Ruto kadi ciake acigira akunene muno haya mundu gwitwo ODM ni magirwo kunene na moka na marehe numbers na maheria muthuri gwitwo Gachagua kiuria kinene ni atiriri wira wao no wathira ito uria marareheirwo no wathira andu magirwo ni kwanjia gwiciria atia meciria mao na muno makiria atongoria a Gikuyu-ini aria maroneka ta mahuthika magirwo ni kwanjia kwirenew meciria mao atia uteti uria wi mbere itikimuri nikimuri university tuikeria coke kaida gatari kunene